Israeli very evil na mutumia wake Jezebeli mari andu oru muno muno magitonya mihianano na nabii ngai icio cietagwo Baali na gwakinyire hindi Ngairu akiuga riu urondo guthie enough is enough na ugithio ria gwathire kinya gwikinya hindi gukiaga mbura and then thutha wa miaka 3 na nuthu Elijah appeared again mbere ya muthamaki akimwira riu nitukwenda kumenya Ngai wa ma ni uriku Ngai ule gucokia na mwaki ucio niwe Ngai na magicemania kuria kirimaini gia Karimeli na ugithio ria gwathire Ngai wa Elijah reke tuge Ngai witu agicokia na mwaki uga amen na thutha ucio gukimenyeka Ngai wa ma ni uriku na nabii a Baali makiuragithio muno koi cianda-ini na ndarugamite handu hau twathiite Israel ndarugama hau uguo tondu no muthio ni haturaga haria revival ya kana horo cio wekikeire na ukaigua we unyihite muno ugakiragwo tweragwo ati moragiirwo kuria kama okura nikuo moragiirwo ugakionagio horo ucio ugakiona ni undu wa goro muno Ngai akirehe revival riu thutha horo ria ngwendaga muthi twaraniria ni riri arikia gwika uguo wothe ri na Ngai amuhuthira uguo wothe ri Maandiko mekuga gukuonekaga ta Jezebeli atari kuo ni tata ndari horo-ini ucio tondu Ahabu niwe wamutwarire horo ngwiciria gigikinyio horo na gitwarira mutumia akimwira atiriri uyu atia uria gwathie ndeto icio ciothe riria mutumia uyu wake wetagwo Jezebeli amukirire kana akiroria gwekeka no ria Elijah oragithia anabii othe a Baali akirakara muno hau ni ngwendaga twambiririe akirakara muno agitumana na ndumiriri na agituma mundu na ndumiriri akimwira uthie wire mundu ucio retwo Elijah muthenya wa rucio ona ni uguo Ngai ciako irothura igikaga kumunina kana kumwika uguo arekire anabii akwa na nitukwaragia na service ine ya mbere we mundu mugi ni ukumenya wega muno mana witikie niguo Jezebeli ndendaga kuraga Elijah no he was not after killing Elijah ni tondu korwe ndendaga kuraga Elijah undu wa mbere mundu renda gukuraga ndakwiraga ni agukuraga kana tigwo nyonaga ni undu niguo joy mundu renda gukuraga ndatindage kwira muthenya mona rucio Johana nenie nawe ucio mutwe ni ngagea ndagikwira no gubangaga uria agakuraga undu wa mbere wa keri uria nyonaga ati Jezebeli ndendaga kuraga ndendaga kumwikira guoya na akiaga kumenya uguo korwe ndaga kumuraga ndangiatumire mundu na ndumiriri angiatumire muragania murage Bwana asifiwe no Elijah kana horia mathabu mau riria iguire ne marocio de goragwo ona ndeiga gwiciria Maandiko makiuga akiura akioya ndungata yake he took his servant na makiura marorete mwena ucio wa Judah south of Judah magethie na ndungata yake na ni kurarora na ni ungithoma wega muno Maandiko monanagia he did it literally he ran away koguo athiaga akiroraga thutha mwana gwe athiaga akiroraga thutha kana guke athiaga ngociria akinya handu ona kanyamu kareka ringi uguo kamba kwihitha tondu arona ni guke ni Jezebeli agikinya handu akinoga akinoga muno andu hetagwo Berisheba akinya hau agakiona ona kandeno niragiria ndegero ndenda gutega ndungata yake akimwira ati ona weri ndora totwikire murigo we no gutuma turagwo ikara haha koguo Elijah proceeded on agithie na mbere nyiki agitiga nginya ndungata yake na reke ngwire iyo ni ikinya ria mbere mundu rathie thina-ini mundu rathie riu arorete ndikana gugeta kariba-ini kana gakurwo ni hinya arorete andu hakurwo ni gukinya mwisho wake hindi iyo mundu aneka uguo onaga andu aria angi tari murigo na tuiria muno mundu riria arathie gutonya karima-ini kau uguo gakuhana ta kurwo ni hinya kana gutuika discouraged kana gutuika disappointed kana gutuika depressed kahuthira ciugo ta icio gutuika depressed athiaga akeheragira andu nginya riringi gukora atigwe nyiki ugikona mundu kwanza arenda gutikara nyiki mundu mwerigite guthomithia kanjira ugikona mundu arenda guikara nyiki mutwiria muno mundu ucio gacira kauti kega tondu arakinya hindi agatigana nginya na ndungata yake riu agicoka agithie na mbere nyiki just alone
just alone. He went alone. Agethie agikinya kamwethie-ini, akinya hau akiurwo riu ni hinya, ageigua riu nie ndathira mandiko mekuga, agikoma hau, akoma hau, he kaundu kangierire Ngai, ugai ameni. Akinya hau, akinya mwithia wake enyiki, anogete muno, ni muhutu muno, agikoma hau, akira Mwathani atiriri, Mwathani nie kiundu kiu ndikiendete, nie ndiendete kuigua guo, nie ndiendaga. Erire Ngai atiriri, Mwathani njuraga. Imagine the servant, the modularia, hedere age mutanyoge, no wala kidagia revival, just as mutanyo shioge, no wala rigaga shiama, na mutanyo shioge no wala roga magabere Ahabu, no shaba moige mono, akamwera Ngai witu agweka omothe oyo kana mahinda macio akomete the agekoma akera Ngai, riu nie Mwathani ni ndakinya muico, njoraga nake Ngai gwiciria amuroro guo akiona akimenya Elija ni ndiramenya ona we nduri serious ndurenda gukua ugai ameti akimenya nduri serious ni tumiario turia twaragia riria tuorwo ni hinya ni maigua mundu akiaria kwanza riria arakarite kana anogete agaikia tumaundu ne kuika tumaundu ane wikia tumoko ona gwatiriri ni ona njugito ndenda gukua kaba ngue no ndakoragwo serious matiendaga gukua akuga njoraga olonge wajiraga awatindaga kenjera atiriri mutungatiri ni atiriri ni njugite atiri akorwo ihinda riakwa ni rikinyite mutungatiri ni maheni ndenda guthie tondu twaikaikara ni ndicoka njuga atiriri no ningi Mwathani angikiona ari wega njikaikare ngamenya kume ndurenda guthie ni gutuhingica. Elija akira Mwathani, now kill me Lord, I've reached my end, kill me Lord. Korone hinya Elija runia kinya muthia, kill me Lord. Na ni mwalimu tonda ugatwakina kinya hindi ya kuiga ni Ngai, joya Mwathani. Agicoka ndari na agicoka agikoma eterere oyo agikoma Mwathani arogoco ngiraga andu aria tumana service ya mbere Bibilia ndeto imwe cia guthekia mundu muno. Riu njamba ni ngwiciria erie Ngai njuraga, agicoka akirora akiona ingienda gukua atia, ugai ameti imukuire tondu mukuire naguo mundu ni endaga kumata muno. Ngwiciria aginyorotha wega, agicokaniria moko uguo nake hinga maitho ugai ameti agicoka ngatiriri ndingienda gukua njathamitie kanua. Koguo nigetha andũ marĩũka kũnyona marĩkora kwĩna ta gentleman ugai ameni. Ningecoka kũria mũnabii angĩkua atĩa, mũnabii wa Ngai angĩkua atĩa akĩnyorotha. Ndĩna imagine era Ngai njũraga acoka akoma etereire oragwo. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ Ngai ndarĩkĩtie na Elija, ugai ameni. Ngai ndarĩkĩtie nake riria weciria ati Ngai ni arikitie nawe, Mwathani ari ona wira gutigeirie, kwina undu arenda wike, kwina rugendo guthie ugai ameni. Mwathani handu ha kumuraga ona ng'aragu ari onayo handu ha kumuraga ri okire agituma muraika agioka akimuringaringa akimwira Elijah kuciria aringaringwo akiguthuka akirigwo ke ndio thino ndirakua ndirakua akiguthaguthwa akirwa atiriri ni muraika wa Ngai ukira urie no nyue ugai amene. Mundu urenda gukua arerwo ukira urie no nyue. Ngai ure eciritie Ngai ni kumuraga aroka kumwira atiriri Elijah ukira ndugukua ukira urie no nyue. Praise the Lord. Eciritie ni guthie oka kugirwo gwiciria no nie muraika akiuga bas ni ndagirwo akerwo atiriri guku uri ona wira utigitie ukira urie no nyue. Na nema agiukira akiria akigutha mugate ucio hari muhihiria hau gukira-ini akiuringa agicoka akigutha kiria mai arikia kunyua kuria na kunyua agikoma ria keri ugai ameni. Agikono ni gugatha Ngai riri ria keri ndaugire akue no thoma ega mandiko arikia kuria ndaugire ni egukua ringi augire riu ngwiciria riu amenyire bas koguo handu haha ri ngukoma ringi ndeherwo cia keri ugai ameni. Agikoma ringi ria gaka agikoma ria keri riu ria keri riria muraika okire akimwira Elijah ukira urie no nyue na gicoka kiongerera ciugo ingi ni tondu rugendo ruria rwi mbere yaku ni ruraihu ugai ameni. Ira neighbor rugendo ni ruraya, ira neighbor rugendo ni tuguthie mwira tiga
bado tutire turarikia, we still have a long way to go. Agiokera Mandeko mekuga okirire na hinya wa irio icio agithie thiko inge 40 thiko 40 na tekuria kindu kingithatho. The Bible says na hinya wa irio icio na kiu ari nyuire agithie thiko inge 40 mutuko na muthenya agikinya kirima-ini kia Horebu ni Mount Sinai. Akinya Mount Sinai Mandeko mekuga agithie agitonya ngurunga-ini, athire direct agitonya cave-ini. Ndicietaga ngurunga iria tutonyaga, different caves andu matonyaga magurunga matiganite, magurunga maruo, magurunga makwinyarara, magurunga maguthinika, magurunga mamaithori, magurunga agitonya ngurunga-ini. Magurunga matonyaga ni andu riria moro ni hinya, riria makinya muthia wao. We njirigite rimwe kuhunjia ngurungai handu nathite kubundithia arume ndaragia uhoro wa arume ngurunga-ini. Kota kiu ndauga men in caves, na gutwikaga reke njarie atumia ndagika imwe. Be very careful. Kwanza muthuri agitonya cave-ini ukorwo wi githaa muno, tondu gutwikaga gutiri andu dangerous in this world ta muthuri kana mudrume agitonya cave-ini. Men in caves. Na ngurunga-ini gutiri undu atangika tondu akoragwo akinyite muthia kaingi. Na neho igwa mundu ngurunga-ini njirigite kubundithia mwe ngamera atiri ndaguthaitha ndukae kumuongerera pressure ire nayo ya ngurunga-ini ni njiganu. Tiga kumuhe pressure ingi ndonie mundu atindikitwo ngimera akaja tiga uguo ndaugire nake bado kimwira cave-ini ndwimenyerere tigana nake riu ekuhungura ngurunga-ini ndukae kugeria kumutindika ringi. Agikinya Elijah entered in the cave. Akinya cave-ini rutimenyekaga. The Bible nditwiraga eciragia atia no hindi yo cave-ini no muthi ndirenda turanie kiuria giki kiuritio maita meri. Gwe ciuria oririo na ciuririo Elijah na nicio ngwendaga turore muthenya wa muthi. Gia keri oririo cave-ini, kia mbere oririo na haria gabere verse number 9, na ngwendaga thimu itu ni kiuria giki ndukorirwo. Verse number 9 rauga atiriri nakuo kou agitonya ngurunga-ini akirara kuo na atiriri kiugo kia Jehova gikimukinyirira akiuria atiriri ureka atia guku Elijah? Ugai amen. Thimu iria Ngai araheire thimu iyo muthenya wa umuthi tuketurania atiriri ureka atia haha. Akiori amuririe maita meri ati nake akiuga atiriri ureka atia guku Elijah. Verse number 13 nigicokeretwo ringi akamuria atiriri 13 nake witwika atiriri ati hindi iria Elijah akiguire akihumbira uthio na nguo yake ya iguru akiuma hau ari akirugama itonyero-ini ria ngurunga na atiriri akinyarirwo agikinyirirwo ni mugambo kimuria atiriri ureka atia haha Elijah? Mara pili rita ria mbere mwathani aramumira ureka atia haha. Rita ria keri akamuria what are you doing here? Iyo nio thimu iria mwathani araheire na ni kiuria kihuthu muno. Maita meri Ngai akiumira Elijah akimuria atiriri ureka atia haha Elijah? What are you doing here? Na negoranagia ni tukuranaga na tuma na githomo kia mbere what are you doing here? Ni umuthi ni ithuĩ turorio kiuria kiu niki ureka handu hau? Niki ureka? What are you doing there? Ni tondu handu hau tiho Elijah agire gukorwo. What are you doing here? Imagine Ngai aramuria niki ureka Elijah we ndungata yakwa riu ni ukinyira muthia niki ureka haha? Tondu ndwagirire gukorwo wi haha. Ukinyirie atia haha? Urakinyirie atia haha? Elijah, what are you doing here? What are you doing here? Andu ni makinyite handu rimwe ni gwikora nguga ni gwikora twikoraga. What are you doing here? Kiuria giki ni ithu muthenya wa muthi Ngai araturia niki ureka atia haha? Ithu ni ithu Elijah muthenya wa muthi. Nyina wa Jeri, nyina wa Ng'ania, muru wa ithe witu ureka atia haha? Niki ureka haha? Ngai arakuria niki? Nioe wi hau niki ureka haha?
ngwetaga na njira ta ici, what are you doing here, what are you doing here, at the state of giving up niki ureka handu hau hakurwo ni hinya, what are you doing here, ureka ati haha niki ureka haha ngera twatirere where you are feeling very much discouraged, urakia ni ukinye handu hakurwo ni hinya no kaga kirigiro niki ureka haha handu hangi niki ureka haha hau kinyete ukaigwa to kwenda gukua ukaigwa nduri na hinya wa guthie na mbere ukaigwa ni gutiganiria niki ureka haha andu aingi muno makinyete hau elijoririo niki ureka haha hatondu hau ti wagire gukorwo ari niki ureka hau nyina wa ng'ania niki what are you doing here niki ureka hau nima ni tui takaditha ni tui ani tukite ni turamenya uria ukite maundu uria utindikanite namo ni magutindikite niki ureka niki tondu ngai garora amera atiriri Elijah haha nie ndire haha tiho ndendaga uke haha tiho onokorwo wi hau haha tiho niki ureka hau uraigwa ugakinya handu ukaigwa riu ni guthi na mbere ringi ni ona ni undu ole maundu madindikite mucie maundu madindikite ona muturire udindikite niki ureka hau ukinyete Ngai ni oi hau ukinyete Ngai ni oi ona ringi ugakinywo ni family ugakinywo ni ciana ugakinywo ni muthuri ringi ndaraire na ukinyete hau uri ndaraire ringi ona ndona tiga ukirite ringi ndi okira okawikia ani akuhingicaga nikio cereirwo ukwenda ukakia mbere ringi no ahingicagwo ona riu uguo ndramenya uria kuri hana tondu okira na hunjo muno tondu ona wabanga indo ciothe no ria theroma ni ndario go tondu niki hau ukinyete what are you doing here ni kurwo ni hinya ona kaga thayu ukorwo ni hinya ona korwo ni hinya ona kaigwa riu piu maundu ni ona niki weka hau ukinyete thakame rabatira uguo tondu irahutha kugutha igana meri matatu iragutha kugutha he uranjiraga hindi ingi handu twari akaja mutungatiri yakwa iraguthire merima over ndamuria atiki yatukwambatira iragutha merika na kuna ndina imagine meri na kuna thakame kwambatira kamwe ni thina ni maundu uria niki ureka hau ukira ya mwisho amuria atirere Elijah ukira amuria maita mere what are you doing here where you are God knows Ngai ni oi hau uri Ngai ni oi era neiba Ngai ni oi ugai amen hujeria neiba Ngai ni oi hau uri mwira ringi Ngai ni arona hau uri hallelujah Ngai ni arona no uria kuri ni atire muhujeria ria mwisho mwire haha ndugutura haha ti wari uture haha ti ugutura undu ria muru muno ungiari ni Elijah ature hau Ngai amurorire na ritho ria tha ambiria akiuria ino ni ndungata yakwa nguru Ngai-ini can imagine nguru Ngai-ini yukire kwihitha orire Jezebeli ona akinyira handu ngwa njuraga handu kaigwa to gukua ni uria maundu magutingirikite niki ureka hau mwathani ria mwisho ngirikiria mwirira atiriri finally God told him this is what God told him I think verse number 13 there and then from there nake Jehova akimwira atiriri ukira thio coke na njira iria uraimire nayo nyewe Dameski na wakinya kuu uitiriria Hazaeli maguta atuike muthamaki wa guthamaka Suriata nikio ndimwirire atiriri ngirikia ndari akue Ngai aramwira uri ona wira wa kuruta ukira uthie ucoke kuria uraimire ndugukua mwathani aromuririkana ukirai tiga ukira uma handu ni njuti hega hau ni urireire muno ngirigito hau uri no hakurira at that point where you are feeling you are down very down ona kaigwa to gutiga uguo very down mwathani arone niki ureka hau uri ni wakinyire sorry no wakinya I'm very sorry also you found yourself there niki ureka hau horirie Elijah maita mere what are you doing here tondu in the first place you're not supposed to be there how do you wagire gukorwo uri nyina wa ng'ania how do you wagire gukorwo uri ona ko ni wekorire ukira uthie na mbere na rugendo tiga kwenda guthira and mwathani aliona meciria mega ona ko ni raigwa tawagire gukua ta Elijah aigwa ta kwenda gukua na ageterera akue undu ngenagia ni ati mwathani amumire na kamugambo gaceke muno kahoreru muno rire Elijah aiguaga tethi muno very much depressed very much disappointed very much akimwira
okirai tutige korwo ni hinya okira hau tiho wagire gukorwo ri onoko ni wakinyire ho okira ugai ameni nitari thaici ndari oguo kende mwari taitha wanyu wa kiroho niramenya thogora wa indo uratugutha ni muramenya uria thogora wa indo uratugutha utwikire maguta ma 1,000 marakiria tawa na haro icambure maguta ma andu kianjira ate maguta ma 1,000 matire handu marathi gutwikire mutu ni turabangira raini ri ndionia mutu gibangiro raini Johana mutu ni urabangiro raini mutu and then ugagikoraga tumaundu ni turituhire arafu ninge kaundu kangi tariu wiki ino ingi ciana ni iroka reka inde muririkanie ciana ni iroka tondu muhorerete hau uguo ni iroka mundu ngi ararihire bithi handu turari aroria atiriri ni magithoma kindu aroririe point blank arahitha ni magithoma orori maragithire mutungatiri ni mathoma tramura giana hinya ni maroka ringi ugaya peti maroka tuikare na wiki twike githurano ewengi tumacokie tamwethire arabu ningi yathira ningi tumacokie tamwingi hau tukinyete niki hau ni tulio no ndukambake ndukorwo ni hinya okera ugaya bani tutiguthira haleluya no tuguthie na mbere rimo mundu ni oragwo ni hinya we ndarikia ni kwe ndukae gwiciria Elijah Elijah nowe uria ndukae gwiciria ati nowe uria oragithagia andu kuria Kameri Elijah nowe uria aringaga ciama tariu kuria kwa mutumira wa mutu uria wa Diwa the women of Zarephath nowe uria Elijah warogamaga mbere habu akamwira gutikura miaka 3 ndora njara itanaganda 3.5 gutikura nowe ana warauga njuraga ugaya nowe arauga njuraga baba njuraga joya oguo hana ni joya mwathani kana kwa ndiko nini nikio Ngai ya bururi akiuga nowe nikio reka ugaya meni wathani aturirikane aturathime hau turi tio tugutura okirai tuthie na mbere hau tio haitu amen onoko ni twikorete hau tio turi ni tuguthie na mbere in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit together amen.